Athiriti a ũrĩa warĩ mũnini wa President Rigathĩ Gachagua, Kinyanjui Wanjirũ na Sarah Wanjikũ nĩ gatagatĩ-inĩ ka arĩa makuruhanĩtio na thitango cia ũtoi kũrũmĩrĩra mĩrũrũngano ya Gen Z. Wabici ya thitango cia mũingĩ ĩgĩkinyĩrĩria ciĩko o ciothe cirarongoreria nyũmba cia thirikari cikuagwo ta ciĩko cia ũtoi. Terrorism is not only when you bomb using bombs, but if you make acts that are endangering human life, government installations, that is an act of terrorism. So we must understand where we are coming from. That is why we are able to charge people under that act. It is not that there is anything. And we must understand that when we charge people, they must not always have guns or bombs for us to charge under that act. This is a law that was passed in 2014. Akĩaria hĩndĩ ya mathomo ma gũthingatithia kĩhoto rũhonge-inĩ rũrũ, mũtongoria wa thitango cia mũingĩ Ranson Ingonga oho nĩeheranĩtie rũhonge rũrũ na kũingĩrĩrwo nĩ ũteti, akiuga maratacũkia matua mao kumana na ũira ũrĩa mamũkĩra. DPP does not work under any direction or authority of anything. And it doesn't mean that if demonstrations are against the executive, when the DPP makes a decision, it is from the executive. No. We make our own decision based on the law and evidence available. Terrorism charges under POTA. Maybe most of us have not read the act. If you read my statement very well, it is very clear. Go to that act, read what it provides. Amwe anyiti itemi magĩtambũrũkia macũngĩrĩrio ma matua matagĩrĩire harĩ kwagarara ihoto cia mũingĩ. The International Justice Mission, we for many years represented victims who had been accused of what you would call trumped up charges. And therefore the gap that we saw was that what then made a prosecutor make that decision to charge? What guided him? And we found that there was no policy. Maya magĩthiaga na mbere, mũmbunge wa Manyata Gĩtonga Mũkũnji akamenya rũciũ rwake rwĩgiĩ thitango iria imũng'etheire ciĩgiĩ ũtoi thutha wa gũkuruhanio na mĩrũrũngano ya Gen Z tarĩki 26 mweri ũkĩte. Set by this court on 10 July 2025, which I would wish to restate, that each respondent PN is hereby admitted to bond of 1 million with one surety of a similar amount or in the alternative cash bail of 300,000 with provision of a contact person, that the respondents shall not interfere with any ongoing investigations related to alleged offences under inquiry, and that each respondent undertakes to cooperate with investigators when called upon to do so. Mũkũnji agũthiĩ na mbere gũikara nja na bodi ya hau gabere ya ciringi 300,000, no na gũkĩrĩ ũguo no athiĩte na mbere kũmenereria thirikari nĩ kũmũkuruhania na ciĩko cia ũtoi atarĩ na mahĩtia, agĩkinyĩrĩria ndegũkira akenya makinyamario nĩ thirikari. Nimeota nikiwa vitu mingi, lakini sijawahi ota nikiwa gaidi kama Osama bin Laden. Na mimi nataka kusema, kwa sababu hii maneno ni ya siasa. What I will not accept ni mimi kukua ati mumeniwekea mizigo nikose kufanyia watu yangu kazi ama nikose kuwafanya representation. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mũmbi wa Chege.